Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inooro Miaraho. Andu atandatu kuragwo itharikiro-ini ria itoi cia Al-Shabab kaunti-ini ya Lamu. Gutiri gucerera oho njera-ini ya Kakamega ni ageni matathecetwo njanjo cia COVID-19. Nitugukumenyithia ciĩgiĩ ũgemu na ikeno cia ũhiki wa kĩũndũire wa rũrĩrĩ rwa Turkana. Cia mwanya muno makiria ni ndakwamukira mitambo-ini ya Inooro TV oro haria ungikorwo wiroreire na maya ni mahinda ma kumenyithia maria tukuhariririe kuhitukira mutamburuko witu wa Inooro Miaraho. Njitagwo Ken wa Kuraya. Andu atandatu ni makuite na angi kugurario ru thutha wa tharikira ya itoi kaine matura-ini ma Wazuu Majebeni kaunti-ini ya Lamu. Kurigana na komishina wa kaunti ya Lamu Irogo Masharia, tharikira iyo yumanirie na gucina nyumba na kuhura rithathi utuku wa hwai. Borithi ni mararumirira itoi icio na nituguthie na mbere na gukumenyithia uria uhoro ucio urathie na mbere na gukunuka. Na kuokuge mwena wa Kakamega gutiri mundu uritikigirio gucerera oho njera-ini ya Kakamega atathecetwo njanjo ya COVID-19. Oroyo utangathitwo ni murugamiriri wa njera iyo Jafetho Chili akiuga ino ni njira imwe ya gutigirira oho matireanika ugwati-ini wa kugwatio COVID-19. Kuma kuri ageni Jega Wambui niwe ni riboti ino. Ariothe mena mubango wa gucerera oho njera ya Kakamega na matiamukirite njanjo ya COVID-19 ni moritio matiri thabari ciao nginyagia mathecwo amu gutiri mundu gwitikirio kuingira tamiamukirite. Jafetho Chili murugamiriri wa njera iyo akiuga maya ni mamwe ma mitaratara ya kunyihanyihia miekeria oho mangigwatio COVID-19. Virusi vya Omicron ambao vimekuja katika nchi yetu ni the whole world. Ni ya kwamba zile sheria za afya ambazo zimewekwa, zile protocol sote ambazo zimewekwa tumezingatia katika magereza. Saa hii ukiangalia hapa maskari wote wamevaa mask. Yakiwa matuite matua macio amugicunji kia 98 hari igana kia oho aria mari njera iyo ni marikitie kwamukira njanjo ciothe cieri. Almost 98% tumedunga wote. Na mtu akitoka raia saa hii akiingia kwa magereza huwa tuna make sure kwamba tumeweka quarantine kwa 14 days, halafu baadaye anadungwa sindano, then anaingia kwa population watu wengine. Oroyo ugiukorere thirikari iriga gutangatha igikinya mweri 21 wa Dithemba mwaka wa 2021 ndigushoka gwitikiria andu aria matamukirite njanjo maheo motungata itua riria rirugamitio ni igoti. Ochiri araraki igongona-ini ria kwambatiria ngathi maobitha borithi 30 njera ya Kakamega aria ni amwe aria magunikite thutha wa President Uhuru Kenyatta gwathana aria makinyanĩirie ikero guothe bũrũri-inĩ mahaicio ngathi. Tunashukuru waziri wetu Dr. Fred Matiang'i na Commissioner General wa magereza Bwana Warioba kwa kukaa chini kuangalia masuala yao maskari. Wengi wao wamekaa miaka mingi katika hii vya wako nayo, lakini saa hii wamefurahi, tumefurahi si wote. Tunasema Mungu awabariki serikali yote kwa jumla ya Kenya chini ya uongozi wa rais wetu Uhuru Kenyatta, kwa vile alisema ya kwamba masilahi yote ya maskari yataangaliwa. Grifotera Inooro TV jitagwo Jenga Wambui. Kaunti ya Meru ni tafanĩtie gĩthomo kĩa mataro ma mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri. Ũnĩ thutha wa ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie atĩ namba nene ya yuthi ĩrĩ na gĩthomo kĩa igũrũ no matirĩ mawĩra ona gũtuĩka mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri nĩ ĩroneka. Wangari Maria wa Mũigana nĩ wĩna ũhoro ũcio makĩria.
Itura-inĩ rĩa Abogeta kaunti-inĩ ya Meru, gĩkundi kĩnene kĩa andũ ethĩ gĩkĩyumĩria kwamũkĩra mathomo na mataro ma njĩra cia gũtega mawĩra manenda-inĩ cia kĩrĩu na oho njĩra ya kwambĩrĩria tabarĩra cia gwĩkũria. Our young people have a lot of potential. Let us not limit them. We are thinking globally and we need people to hold each other's hands, and we are there. We are ready and willing to help our young people so that they can be able to ascend to the highest level of education, get job opportunities, also get to create jobs for the others. Maybe we have not done our best to expose them to the opportunity that lies there for them beyond just being in Meru, doing business and studying just in Kenya. We want them to go abroad. Jasper Jesse, uria ni muthekania, augite thina umwe uria ucangiriirie wagi wa mawira ni kwaga njira nginyaniru cia kumenyithia ayuthi mieke iria iri kuo guku na nja wa bururi. I'm here to affirm to them that it is possible to go beyond just a young person in Abogeta West. I want to encourage them and tell them, take up the opportunities that exist there. Mpango si sana wa kwenda kusoma, ni kwenda kufanya kazi Marekani. Ni vile sasa huwezi pewa visa ya kwenda Marekani kufanya kazi, tunawapeleka kupitia shule. Kwa hivyo tunatarajia wakipata experience na wapate pesa watarudi. Gerifotera Inooro TV. Geto Wangari Maria wa Muigana. Atongoria a mihiriga ina ya Somalia mwena wa Isiolo ni mareganite na itua ria kanjo ire matongoragia makiuga kanjo yo nira matuira itua ria gugathura MC uria matekwenda. Atongoria maugite meguikara thi ta ruriri mamure mundu uria ukarwirira giturwa kia MCA kuma ruriri rwao matekurigirerio. Atongoria ya kuma mibirige na ya Somalia kaunti ya Isiolo ni meberetie kanjo ya Somali makiuga kanjo yo iraruta matua itekũmamenyithia icaine ikube makiamura mundu atabetuketio ni dudu ya thuri niguo kuvurania giturwa kia MCA kithurano twerekeire. Sisi kama jamii tulikuwa tumekaa tukasema kama sisi wa Somali tuwanie kiti ya Borat na Pesa. Chama na ambaye anajiita chama la Somali Council of Elders alifanya dhulma, alisimamisha kijana yake wa Bera Ward bila hata kupitia nomination ile ya wazee kufanyiwa vetting. Hiyo mwenyewe ni dhulma ambayo tufanyia. Atongoria ya mugite ruriri rwao ni rurunene na kwa ugo marenda mabeo uge munene na njira ya kuthura mundu uria marenda wa gukamarugamirira gituruini kia uteti. Sisi kama jamii wale watatu ambaye tulikuwa nasimama Borat, jamii ya Ajuran, jamii ya Murule, jamii ya Degodhia, tutakapa moja na tutatoa candidate moja na tutampigia kura. Ruriri ruria ni mutukanio wa mibirigena ire ni Halti, Ajuran, Degodia na Murule. Riu ni rweberete kanjo ya Somalia rukiuga ni kuri na muthutukanio. Mahali dhulma inaendelea hatutakubali kuwa hapo ndani. Sisi ni wa Somali, hakuna mtu anaweza tutoka wa Somali. Unasikia? Lakini ile committee Somali Council of Elders sisi tumetoka ndani. Ibida-inĩ riu andu ethĩ gĩcigo-inĩ kĩu maugĩte ni maranyita mbaru itua rĩa atongoria ya amu ni mabeto mwerekera wa ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gũtabanio. Pia sisi tutakaa kama vijana hiyo jamii tatu, tuwe na chairman wetu, tujipange kivyetu kimaendeleo ama kuungana. Kumana na njatukano ino riu kiregetereirwo ni kuona kana mibirige ino ni kugia na giikaro niguo kunina ngucanio ino. Geribotera Inooro TV, Njetago Masi wadia wa Muriithi. Oikine wa kiunduire wa ruriri rwa Turkana no nginyagia family ya muhikania ing'ethanire kiurata na family ya muhiki makihuthira thaju na hindi ino niguo muhiki akungagio ni family ya muhikania kuma nyumba kuria akoragwo hithitio ni family yake. Ni uhiki ukoragwo na nyimbo hamwe na ndea nene ya nyama. Andu a ruriri ruru makiuga unduire ni utikite. Haro Njoroge wa Maina ni aramurika cia uhiki wa unduire wa Turkana. Ni muthenya wa mbere wa mehariria ma uhiki wa Malcolm Lochodo na Christine Tetoi kwa mucie Lodwa, mehariria maria mekuoya thikũ 3.
ng'ombe na mahiũ mangĩ marĩa bamĩrĩ ya Lochodo ĩkũracia kũrĩ bamĩrĩ ya Tatoi nĩ hĩndĩ irekĩrwo ruoro, Lochodo agĩtongoria mĩhang'o ĩno. Hivi ndio vile Ngisiger wanafanya branding yao, wanaweka alama kwenye wanyama yao, ili hata wanyama hao wanapoenda mahali wanakokwenda tunaweza kuwatambua. Muthenya ũyũ ũngĩ bamĩrĩ ya Tatoi nayo igacemania ĩharĩirie kwamũkĩra rũracio kuma kũrĩ bamĩrĩ ya Lochodo. Lakini lazima mila ya Kiturkana lazima umalize, hiyo ni lazima. Hata ufanye, hata ukikuwa ng'ambo watakurudisha tu, lazima umalize ndio ukue mwanaume full. Muthenya wa gatatũ nĩ wa ũhiki, rwĩmbo rũkaringithio, ndegwa ĩno na ngamĩra igathĩnjwo na nyama ciacio igũtinangio ikuo nĩ ageni arĩa mokĩte ũhiki-inĩ ũyũ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Endong'a nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ hĩndĩ ũhiki wa Lochodo na Tatoi ũkirie kũhanĩka. Hĩndĩ ĩno yothe Tatoi atinda aikaire thĩ kwao mũciĩ mũthenya mũgima oetereire mwendwa wake. Na hii ni kumaanisha kwamba nitakuwa mvumilivu kwa nyumba yangu, maana nimekaa hapa nikiwa tu nimenyoresha mguu, na hivyo ndio vile natakana kwamba in every situation hata kama iko na challenges mimi natakana nivumilie. Na gũgĩkinyiria mathaa-inĩ ma mĩarahũko, Lochodo na bamĩrĩ yake magathiĩ kinyagia mũciĩ kwa Tatoi, na makinya maratũngwo nĩ bamĩrĩ ya Tatoi harĩirie na thanju, na nĩ igũrũ rĩa bamĩrĩ ya Lochodo gwĩthaya na thanju onayo mang'ethanĩre na bamĩrĩ ya Tatoi kĩũrata. Na hĩndĩ ĩno maya marahanĩka, gĩkundi kĩa andũ a bamĩrĩ ya Lochodo magereire nyunjure wa nyũmba kũrĩa Tatoi ahithĩtwo na mamuoe, na marĩkia kũmuoya na Lochodo kwĩgĩra mũndũ, ung'ethanĩri ũgathira na ũrata ũkanjĩrĩria. Tena tutakuwa na amani, na amani ndio itadumu katikati yetu, wale ambao maharusi ambao tumeona. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ndiyo gĩkũyũ-inĩ hihi mũhiki arutagwo na njĩra ĩrĩkũ, kana nĩ gũkoragwo na ng'ethanĩro teo? Ũkorwo tũrĩ mũrĩka mũthenya ũmwe. Mũrekereri wakwa ndiũ kana ũrenda twambe tũhũmũke hanini, twambe tũthiĩ na mbere. Mũnini wa President William Ruto augĩte ngeithi cia President na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga nĩ ciacokirie bũrũri na thutha kuona cianjĩrĩirie mĩhang'o ya BBI ũthii wa na mbere ũkĩriganĩra. Ruto arĩ mwena wa Trans Nzoia kũrĩa anjĩrĩirie kambĩini ciake mwaka ũyũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri-inĩ wa kanana. Ninauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, lazima tuambiane ukweli, kwa sababu Biblia inasema mkijua ukweli, ukweli utawaweka huru. Si kweli? Wale tuliwaalika kwa serikali yetu wakakuja wakasema mambo ya ajira ya vijana ingoje, ati mambo ya kilimo ingoje, ati mambo ya matibabu ingoje, ati twende kwanza tubadilishe katiba, ati tutengeneze vyeo ya viongozi, ati tutengeneze mamlaka ya viongozi. Wakatupeleka kwa mambo ya rege. Miaka 4 tukapoteza tukiimba mambo ya rege, mambo ya bure. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo mambo ya rege Mungu atasimamisha. Kutoka Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Laikipia, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Nakuru, kura ni ya William Samoei Ruto. Akuwa ni William Samoei Ruto ambaye anachaguliwa na Wakenya wote. Tuko pamoja. Alafu ile yangu huko mtaniombea. Tukitigana icio ndĩrenda kwamba gũkwĩhoya tũhũmũke oro hanini wona tũgĩcokereria nĩ tũkũrora mangĩ maingĩ.